Ikundi itari cia githirikari gukirira mutabania munene wa ikundi icio Fazul Mohammed ni undu wa gukanja ikundi cia Kenya Human Rights Commission na Africa. Mihango ya kwihitithia magavana aria marathurirwo kwambiriria muthenya wa aramithi kiumia giki. Igoti ria Embu guteaniria ihoya ria Leni Kivuti kurugamia kuhitithio kwa gavana Martin Wambora uria rathurirwo ringi ta gavana wa Embu. Tutionaga umithio no wira murito turutaga. Na aremia waru kuma kaunti-ini ya Nyandarua kuria thirikari mateithiriria kugacirithia thogora wa waru.